muthuri wakwa ni ngagira na kamurigo akuweti ogu ndutige reke ngwere kambo kare haga thina tundu riu ni tipi ndukiingira na kuigira hau metha-ini atakiri ho na waigira hau witokia tukoera ici niki gwivangite gutia uri ingi maino kama kuwete riu kwenda ndimu celebrate kuma haria murango-ini nyamukire na ndimwerethengie muno ni guka na kindu ti andu aingi maingiraga kihiko-ini mamenyete niki kirathie gwikwo na rĩu gũkorera andũ makĩhũra gĩthũri mũno mũndũ abatuga atĩrĩ ndahotire kũgeria mũirĩtu njoke ne muone we rĩu mũthuri auga niĩ ngima yoka ĩkaigĩrwo hau mũrurumba na nyeni ĩkaigĩrĩrwo hau niĩ ndiragwo ndĩ koguo rĩu rĩ athiĩ kũrĩa kwa mũbango rĩ wa kando rĩ cai ũrarehwo na agekĩrĩrwo arora akona gũkũ anga nĩkuo na akerwo karibu na waikario arĩe. And here comes a question niki gĩkĩ mũbango ya kando yũĩ atumia matoro andũ nĩ mahũthagĩra kiugo gĩkĩ kiugaga atĩ money is the root of all evil but no nyende kuga mbeca ona itikoragwo na thĩna thĩna nĩ character ĩkoragwo ĩhithĩte ya mũndũ agakorwo ĩkaũndũ eciragia ningĩgĩa mbeca niĩ mũikarĩre ũyũ ndingĩikara. Mentality ya thĩna rĩmwe nĩ ĩtũmaga mũndũ age gũcenjia ũgakora mũndũ ũrĩa arataga atĩrĩrĩ ko twagũra harĩa gĩthũrai kana harĩa mũthuru wa nĩũngĩace no akariganwo atĩ nĩciũkire kurona mbi. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee.